Mwiroreri wakwa nĩ ndakunyita ugeni ringi guku gwira gwitagwo Njung'wa ya Wamuratha nikuo tucemanagia tukaria maundu maria wiciragia uwi wonaga no hati mundu witikagira kumahutia andu aingi matiendaga kwaria ndeto icio gwiraga guku kwa Wamuratha nikuo tuciaragiriria nigetha twethe kihonia na tuciraga hamwe nawe mwaka ni guthira urathira 2021 kire ngienda guku wici ni kindu gitagwo Merry Christmas na guku turi turakurehera show ya muthenya wa umuthi kuma Sportsview Kasarani ni mukawa we conference facilities kundu gwa kurira kundu gwa gwika micemanio na nikoragwo nyititwo geni mahinda maingi kaingi umenyerete kunyona ndi wika no ni njikaraga maingi ngakurehera mugeni ari muthenya wa umuthi ndina mugeni twinake he muthuri unjereire guku Njung'wa-ini ya Wamuratha na thikũ ici twiragwo tunangota ni kweli we mugima njagirite muno ndi na uru mugeni ure ndinake umuthi njiguaga andu Nairobi makimwita Zero Hero niguo no makeni ndiramenya exactly witagwo atia no ni rwanjira itagwo Israel riu Israel no witamburuki hanini witagwo Israel umite ku kwanyu ni ku thengio muno nyambe njokie ngatho muno tondu okorwo thiini wa metha ya Wamuratha etagwo Njung'wa ya Wamuratha ino etagwo Njung'wa ya Wamuratha na nie njuge ati njitagwo Joseph Israel na ni director wa Zero Hero Properties Limited Zero Hero ni kambuni irutaga wira wa kwendia migunda Joseph Israel ka ukiri muthungu hatire ringi na hau marito ni maingi muno rito rira wahairwo waciarwo wetirwo atia hena rito ritagwo Kinyua na ringi ritagwo Wachira no Kinyua ri ni ndahetwo na hena ringi Wachira ni surname na nie guciarwo gwakwa njiarirwo kundu gwitagwo Kirinyaga itura ni kiutete twari twari nyamu Kirinyaga njigua metagwo Ngari Mbiti nie ndakorire ndetirwo Kinyua no ndaikaikara ngikigia ritwa ringi ritagwo Israeli ukiona ucenjerio ritwa ngicenjerio ritwa nie ngitwo Israeli Ngai akiri mwega uciaritwo Kirinyaga riu Zero Hero tutanambiriria ndeto iria ciaturehe umuthi ri ni weka wega ni kugo ciaritwo Kirinyaga niki kirakaritia rumia Kirinyaga niki kiratuma mundu rumia Kirinyaga okire ageciria ati umuthi nguraga mutumia na ciana inya ngura mutumia na ndimucine what is this anger Kirinyaga na thuri aya na ti Kirinyaga ino reke tuge kundu kuingi no hinda riri nikuo tumurikiirwo niki kiuru Kirinyaga uri ndigikiuga ni atiriri arume a Kirinyaga ni arakari ni mari makasiriko tamara mameru Kirinyaga ri ni andu akwanurana he mundu ngikwanura Kirinyaga no tuge it is unfortunate ningi tondu andu aria marakiuragana na tugikiuge ithu tutire turi andu a Kirinyaga tutire uhoro ci wa kuraga andu no tugakiuga arume tondu tukionete news ira ki happen now and then tukiuge ni maundu makiri kuo mara githumbura andu a kimucie na tugakiuga arume ni tuwe maundu rimwe andu marikarirwo ni maundu no wega tukirore hau ako mundu ni kimurakaru na muini watwiria ati dawa ya kurakara ni kwaga kurakara riu tugerie kwetha njira ya kunina marakara to ni maingihire muno ni kurathi gugekwo kiundu ni ndirorite kiuria giki Facebook na ndirona andu mahe mawoni maingi muno andu marauga ati atumia ni maova empowerwo hinya wa atumia waneneha muno riu nikiona mundurume arakara ona arathia ageka kiundu acoka agetwara borithi ikainani uria mukwenda tondu riu ri ni njagire kundu kungi kuria ingiteithikira na riu hihi weta mundu riu kiaria as you sit there ta mundurume ri we urona niki ruo ruothe ri besides marakara tondu ukiri kundu guothe ri marakara maingi muno urona kindu kimwe kira matiriga ni taki reke njuge atiriri tondu aringi turigwa makiuragana ni mundu uhikanitie mundu wina mutumia na ciana na o mucie ri ni uri mathina maguo no nie ni njugaga atiriri ona andu mahikania ri utiri mucie uhanana na wa mundu uri ongi andu ni makona njira ya they have a way ya kudina na issues ciao iriroka tondu mucie wakwa tingihana na wa mundu ongi kiugo ithu ni turi na njira ya kudina na ma issues ira mokaga no gatendi gugiciria
of course maundu pressure ni maingi muno Muno. urakemenya corona ni iragiukire last year 2020 iratusukuma muno mawira marathira angi marabutwo mawira ngeciria maybe ni tondu nake muthuri nowe ukibatie gugi provide school fees na ni eno ni no urakemenya ura riu cukuru ni eno irahinga wiki igiri ni macokire ningi gia kuria na angi matire na empowerment iria kiagirire no twakiuga atiriri atumia ri of course na korwo muthuri no ekire na responsibility ri tondu nie thiini wa wabici iria ngoragwo kiwira ri ni tukoretwo na maundu macio ma mundu kuga nie wira wakwa ni wathirire nie kuria ndandikitwo we ndabutirwo no tukamera atiri ngia ina njira ya kwaraniria and support one another ona mundu uyu nigetha kinye handu ri no ko ni ageretie maundu maingi makaga kuruta wira riu ungia mundu wa ku encourage na encouragement iria njege wa murathari na ni utwiraga kaingi ri yumaga mucii ria mutumia gwikira hinya uimagara uguo gwetha ugicoka na kondo na coka kindu uri gukwamukira ri ona ko ni ukira my dear man ndona ni wageria rucio ndi gugakorwo gwikwega riu zero iro ri riu ambe horere tondu mahiga mara gwikirio ni aya atumia ahiki haha moka na mahiga maingi muno makauga ati ndiambe kaleji aki kate no wega tumeri atiri muthuri onake ri ni abatara ku encourage akigeririe na ni uhoro wa ma ni arageria no riu atumia ingi marauga atiriri ati matirageria Justino ndirageria renda mungetho acoke uke hwaini uketie irio riu uketie irio ri njirega guthikire nyago ukingirwo ni mutumia umwe atiri kanitha na ngani ndirakwira story no wa munatha arume otindoke tubande to ciao ni ari kwaya tirio ndakube ti mwana ndethomithia ti nyuma nderiba ti urire ndethiria ni andu tutikuga ati ni othe tuguteterai no gutikiaga gega reke tukigwo kwina guo ega kihurwo muno utiaga gari ega of course gutigikiaga andu matareka maundu ria marakiendeka magikwo no gutigiaga few people here and there mwiroreri wakwa we need a debate on that program ino itu muthenya wa muthi sponsored ni Zero Hero na Zero Hero ni we uyu ndamaigua Zero Hero ugithie ndoka wabici yaku Zero Hero ndamakire tondu ni andu ara njui mendagia migunda na expecta ngore kimundu kina mabling mafete maingi miwani na manyamu guku ma thahabu mundu uraikara uguo uranyenderia guoya and I thank God for your humility. Thank you. Riu ngai riu turenda guthie karugendo gaku very fast utwire atiriri Zero Hero ri ni na kuri Zero Hero no what is the short history na njira nguhi ya Zero Hero Zero Hero ri akajuge nie personally ni director wa Zero Hero na nie ndokire na ritwa riu retwa Zero Hero niwe Zero to hero from zero to hero niguo na oguo ritwa rirakira ati ni mundu utari ni agia na re-empower ni ka history kamwe ngereire very interesting of course ni ndikigerete maundu maingi muno na njuge atiriri ni ri history yako ingiuga ndikumiheana haha no tuturire guku YouTube no tuti metinie no nie ndi mundu riri warageria maundu maingi muno nie of course kurerwo gwakwa ri ndiakiririrwo family kiri na indo uguo muno nie ndaciarirwo na ngikora thiini wa family yari na mathina mayo na issues ciacio no ona ria ndathomaga nie kenyanjiriria horo wa mathomo haria ndathomeire to nie thomeire thukuru itagwo Kiamuruga Primary School Kiamuruga gacoka ngathomera Kiamuruga Secondary School koguo thomire primary oku na secondary oku no ngithoma secondary tondu secondary niyo yakirihagio ri nie ndathomire na thina muingi muno tondu nie ndaigatago o tamu mwaka ndathomire wega no form 1 na form 1 nayo ndaingirire second term ngingira second term ngithoma second term third term tukihinga form 2 ngithoma tamu ya mbere ngiingatwo tamu ya keri yothe ngikara mucii no ngirigia form 4 ndaikarire tamu ya mbere na ya keri ni ndathire gwika kigeranio third term so nie ndoima hau ndarikia form 4 ndiagikuire ngoro no Israeli Ngai ni amuhete kiheo kia uini kiguo ni nyinaga na ni nyinete nyimbo ciganona how do you ukaruta ka CD riu nie ndarikia form 4 ndainire rwimbo riu rwimbo ruu nirio ndambire gugisambaza uguo ngiaga uguo event uguo ngiinaga no nie witikio wakwa wari atiriri ati Ngai witu ri
uyu muturire ndiratura wa mathina ri uyu tiguo muturire wakwa nie ndiretikagia Ngai atiriri ati muturire wakwa my life is better gukira uguo hana nie ri ngigithia thia ngoguo ngicoka ngikinya handu ngihikania na tondu ndirahikania ndire mbeca ni ona uthoni wakwa gutire nginya ciringi ndarutire tondu ndiari ndi mundu wa naingatwo yani ngaigatwo ploti atwe ni utukire sumbua we thio geke atia ugetha kundu kugi gwa gwika guku ti gwa thoguo no reke ngwire ni witikio wakwa wari iguru muno tondu nginya hindi yo ndagianaga uguo ri ni ndi mundu uria wathiaga gwetha riu he hindi ndathire ngetha nyumba ngithie he mundu umwe wa Ngai na niwe mutungatiri wakwa kimwitia gaceki ngimwira nie mundu wa Ngai ndire mbeca ni ndenda unyandikire ka in house ka PD riu ngiandikirwo akijure ni gaki ngimwira tu hewe ni ndathia gwetha nyumba na PD check ndaigatwo kuria ndaikaraga ploti ri ndathire na PD check ngimwira nie ri ndire na mbeca no ndina ceki na tondu ndina ceki iyo ri ceki iyo nie ndiare njui ati kariho atia no ni post dated no mundu akanjitikiria nie nyigire nyumba no Ngai wa kugania atiriri muthenya uria wacekie gigakinya ri mbeca ni cionekire so mathina macio mari maingi na maingi no gikinya handu ngira Ngai atiriri aca mwathani ni ndanoga riu ndirabatara gwika atia kugĩa na muturire mweru tondu nie ndanendia gold nĩigua thahabu ici cia Kenya icio ndanendia ongetha muturire mweru nie ngari ndanendia SGR eno yakagwo ri nie ndanathie ngamĩaka ongegeria wagĩrĩru no undu wa kugegania ni atiriri nie ndi mundu wa witikio muno ndi njitikagia I have ndio makiuga radical the faith ati witikio uria we things can happen and will happen jiwe gito radical faith tondu nie haria hothe nie ndathie Ngai ni aheaga breakthrough nie akorwo ni ngari ni ndathiaga tau ndingira uhoro wa ngari ndagoraga nie tikukura ndiragora no ni gwetha mundu uria urendia ngari na ngetha muguri wa kumigura na ngamanyitithania ni ngaria mbeca hau gatagati broke ikaya kanyamu no nigetha riu tuke uhoro wa zero hero riu ni rugano ruri ni uhoro ri riu tondu ndageretie maundu macio mothe ri ngira Ngai atiriri aca mwathani ni nguvatara kindu kina long term ni nguvatara stability thiini wa muturire na hau ni ho ndokire nginyitana na mundu wendagia migunda ngianjia kumwethera tu customer uguo ngiona customer ni ironeka akinyingiria no ndanyingiririe biu akinjira riu we ri ndina mugunda ndinaguo ndenda uthie urugamirire uhoro wa gufieka ni wira wakwa wari riu kurugamirira uhoro wa kuria migunda erendio mbere arehete customer ndathiaga ni undu wa gufieka ni ndari manager wa gufieka riu hau niho riu ndi hau ngiona riu wira uyu ni wira mwega we na nie ndi kuria riu gufieka ri ngiambia riu kuraũrangi uguo na Ngai mwega muthenya umwe ri thikarire kuu ngiuga ca ndathi kwanjia kambuni yakwa na ngihoya Ngai muno no ritwa riu ria zero hero tondu hau niho ria kiumire nie nderire Ngai atiriri bandu mana register company ni moi wethaga ritwa riri rikaregwo wetha riri rikaregwo no nie ndi wira-ini ucio wa migunda ri ni ndari na kioneki kimwe ni ndarorete ngona atiriri andu aya marenderio migunda ri ni matunyitwo muno no kugie mundu ungiruta wira na njira yagiriire acenjie rugano rwa migunda na ngicoka ngiona atiriri nie tondu he andu ndethete ngamarehe kambuni-ini iyo na makenderio makaheo taituri ngiuga atiriri aca uhoro uyu wa migunda tiko murito ona ria tucemanagia ndimeraga utikorwo undu murito muno kiria kirabatarika ri no kuruta wira na njira yagiriire make it easy for people because it is easy tondu riri aikorwo ndarehe mundu na agura acoka process ro taituri na kiu nikio wendi uria kwendaga ri ndaohingia ngiuga nanie ri kuingira thiini wa wira uyu and I will do it right na riu ri waingira thiini wa wira uyu atia na riu haria ni twaigua wi muhari wa ruwari ndiramenya ni gukiire kana gutukire ri ukuingira uguikara ate wicirie uhoro wa migunda na ndenda mwiroreri wakwa tugitwarana karugendo gako gathikiriria atiriri ati wihoki Ngai no utume rimwe wicirie kiundu ngika kiundu kiroto ungirota handu hau ikara wicirie uria ungikua
no ukire orota riu no igwa mundu urarota oro wa zero hero ndari huti ona ndi araburuka migunda yene twire gucoka uthia atia nigetha ugatuika hero riu hindi yo ndireciria uhoro wa ritwa ri ndire ciringi ona imwe aca ndire ciringi ona imwe no ni njui mugunda uyu gakwendia ri ni urabatara mbeca cia kugura ni urabatara wabici ni ndonete uhoro wa advertisement ciekagwo kĩguo ndeka mathabu makwa rĩ nĩ ndona mbeca ici nĩ nyingĩ biũ no rĩu rĩ niĩ ndirenda kuona the magnitude of the money atĩ kĩrĩma kĩa mbeca iria irabatarĩka ndirenda kuona atĩrĩrĩ how possible is it kwanjia niĩ ngĩra Ngai atĩrĩrĩ mwathani ndirĩ na njĩra no ndĩ na kĩoneki nĩ ndĩrenda kwenderia andũ mĩgũnda na mĩgũnda ĩrĩa yagĩrĩire mwathani nĩ ndĩrenda andũ aya marenderio mĩgũnda rĩ matige kũrĩra rĩngĩ tũmagirie maithori because we can do it in a better way and it is possible no ndirĩ na mbeca na ndiĩ ngwanjia kũ niĩ ngĩanjia kwaria na arata ngĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na kĩroto na ndĩ na kĩoneki na ndiĩ ndĩragĩa nginya rĩtwa aca ona kambuni ndiĩ ndĩra register no ndĩrenda rĩu ngacemania na mũrata ndĩramenya mũndũ ũyũ ena mbeca ũguo no ndĩmũcĩre kĩroto gĩakwa at least tondũ wena mbeca tũnyitanĩre ngĩaria na few people no gũtirĩ mũndũ wendaga kũ-partner nani aca kamũndũ gaka ũmenya gatirĩ mwĩrĩ atĩ no ga-convince ndũĩ he kĩmwĩrĩ ta rĩu niĩ nũĩ no he mũndũ kĩoneki agũre Riu kamundu gaka karaya na kioneki urakarora kamwiri gaka ukarigwo gaka no kanijiguithie mundu gaka atire kindu no Ngai ndaroraga uguo Ngai onaga njire riu hau agweta haka mwiri ri gaka ni kega ungiona kamundu kau riu riria ndari niĩ ona he andũ manjĩtaga atĩ one tondũ ndahanaga one niĩ tondũ igoti rĩrĩ ndiarĩ njĩkĩre ũguo tondũ rĩu ndekĩra rĩ gũkũ niĩ nĩ ũrĩa hĩnjĩte rĩ rĩu ũrĩa mũndũ ekĩragwo nĩ nguo rĩu nĩguo ndahanaga kamũndũ kanini kamũndũ kanini mwĩroreri wakwa tũgĩcokererie tũkwamba kũrũgama hanini Zero Hero tũcokererie nĩgetha rĩu kuma haha atũhe rũgano na rũgendo rwa kuma zero to a hero tondu no muhaka he karugendo hitukiire onako nigetha naguo rugando rũu tũrũigue nĩ tũracokeria thutha wa ndagĩka nyinyi. Hi guys, I am right in the center of the beautiful Matu town and I'm on my way to show you Faraja Gardens where Zero Hero Properties Limited has something beautiful for each and every one of you. So guys, I'm here to introduce to you Faraja Gardens Phase 2, which is a gated community. And what makes this project so valuable? It is because Matu sub-county offices are just right across, and then we are just 100 meters from Thika Garissa Highway and only 2 kilometers from Matu town. Wow. So that is it. You've seen the beautiful place, the beautiful shamba, we've seen the beacons, we've seen how it is beautiful, and we have heard about all the amenities around. So it's up to you. Get in touch with Zero Hero Properties through these numbers and you're going to get yourself a piece of these 34 pieces of beautiful land in this gated community that is Faraja Gardens Phase 2. Nĩ twacokereria rĩngĩ ngũrie gũkũ gwĩtagwo Njũng'wa ya Mũratha twĩna mũgeni wa magegania ndĩmwĩrire etagwo Zero Hero no sponsor ka show ĩno mũthenya wa ũmũthĩ na gũkũ tũrĩ nĩ Sport View Kasarani kũrĩa nakuo ngwĩraga kwĩ mũkawa kwĩ nyũmba cia mĩcemanio kwĩ mũkawa nĩ kũndũ ũkaga ũkaigua ũigĩtwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na rĩu tũrathiĩ rũgendo rwa Zero Hero tũkĩkwarĩria we ũikarĩte hau gĩtĩ-inĩ we ũkomete hau ũrĩrĩ-inĩ ũrarigwo kana nĩ gũgakia rũciũ we muone mathĩna marĩa ũrahĩtũkĩra twĩna mũndũ wanararĩra wanaingatwo wanekona na rĩu ũmũthĩ nĩ ũrahũrĩra andũ ngengere moke magũre mĩgũnda tondũ kwĩ Ngai ũhotaga rĩu nĩ twacokereria Zero Hero twĩre atĩrĩrĩ gwacoka gwatuĩka atĩa rĩu thutha wa karũgano kana niĩ ndĩrenda ũkinyĩre na ihenya rĩ no atumia nĩ tũtindĩkagwo rĩmwe nĩ kamũcene kau nĩko karandindĩka gakwenda kũũria atĩrĩrĩ wacokire gũkinya atĩa haha hagũtuĩka atĩ rĩu nawe nĩ watuĩka mwendia wa mĩgũnda. Thank you mũno. Niĩ rĩ thutha wa kwaria na andũ maigana ũna gũtirĩ mũndũ wetĩkĩrire partner na niĩ no ngĩgĩa mũndũ ũmwe na ndĩmũcokagĩria ngatho mũno wanjĩtĩkirie no akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ tũtikũnyitanĩra niĩ kĩrĩa ngũkũhe rĩ nĩ tũbeca ũndũ ũcio agĩthiĩ
akihe ngiri magana maigana matano ahe ngiri magana matano ri nicio ni mbeca itari nyitete hamwe niguo muratha ni urakiona riu ni thi irugamite ngiri magana matano ci hamwe takwira no gwambire ukometoro ndanahingirwo nyumba ni ndi ndanyita mbeca ndiumite nyitete mbeca ci hamwe iria ngandanyitete nyingi muno ni ngiri 10-20 riu ndaheo ngiri magana matano ngirwo atiriri enda riu wanjie wira uria urenda no mbeca ni ugeka atia ni ugacokia na niĩ reke ngwĩre wa mũratha niĩ ndonire Ngai rĩu rĩrĩa mbeca cionekire rĩ rĩu nĩ ndanjĩtie process ya kũregister company no o ndageria rĩtwa rĩ rĩkagwa no tondũ rĩtwa rĩakwa rĩ ndendaga rĩthianie na maono arĩa Ngai arahe atĩ nĩ ũhoro wa kũhe andũ mwĩhoko atĩ no ũhote kwĩgĩra kĩndũ ona ũtarĩ na nĩ ndetĩkĩtie atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ndirĩ nĩma ona kwa ndaheo matano ndetĩkĩtie atĩ ũcio magana matano rĩ of course matina meet budget ya mbeca iria ngwendaga cia kwanjia wĩra rĩu nĩ ndĩrenda kũ-encourage mũndũ ndĩmwĩre atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa gĩũkaga he ũndũ mũtwĩraga ona mwathani njũĩ anatwĩra atĩ kĩoneki nĩkĩo kĩa bata na gũkĩra mbeca atĩ mũndũ wĩna kĩoneki rĩ kĩu nĩkĩo kĩrabatarĩka nayo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ harĩa hatarĩ kĩoneki andũ akwa no gwĩka mekaga atĩa kĩguo kĩoneki nĩ kĩa bata ni kĩrĩa kĩanguire nĩ kĩoneki ona ti ngiri magana matano ngiuma hau ngihoya Ngai muno akihe rĩtwa niĩ ndeigirwo rĩtwa tu thĩinĩ wa kiri ciakwa Zero Hero from zero to a hero atĩ mũndũ ũtarĩ rĩ no agĩe atĩ from grass to grace no cio nĩwe Ngai witũ tondũ atũrutaga level ĩno agatũtwara level igũrũ makĩria tondũ rĩrĩ tũngiuga nĩ mbeca ciatũruta hau rĩ nĩ tũgwĩtĩa atĩ nĩ mbeca citũ no tũngĩona nĩ Ngai atĩ watũruma from this level to another na no maandĩko ma Ngai moigaga atĩrĩrĩ atĩ nĩwe ũrutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mahuti akamwambararia arianagĩre na nene hau na hau rĩ riu tondu igua to kuhunjia ri atwire matano watwara ku hau na hau mahunjio ni ri tuhunjiria nie ri inde igua rugano ru ni ruragukua uria uraigua kurutariria wega tari turutinie twire matano ri watwara ku matano re ndeka namo ri ngiuma hau ngiregister hau na hau ritwa rioka Zero Hero ri ngiregister hau na hau ri yahitukire kuhituka bila gutingo nigua ari angi ni makiremire ngiuma hau ritwa riahituka ngitengera muno ngetha wabici wabici ikioneka yari ruiru wabici ria ndetha ri of course tondu matano ngeririe gubanga ni maremire kuigana aya ngetha ka wabici kari karumu kamwe kau niko ndagayanirie maita meri ukiuga kwina wabici yakwa na ngetha secretary nie ri ngicoka ngithie itura ritagwo Matu ngithie ngetha mundu ukunengera kamugunda kau ri ndanjire na kayeka gaka kamwe kimunengera tubeca tugiandikanira agitikira kunengera kamugunda nie na hau ri ngianjia wira kwa Zero Hero Properties Limited ngigia secretary na nie ndikundagire mundu ungi umwe tukuhinga andu atatu reke ngwire ithuĩ speed ĩrĩa Ngai atwambararirie nayo niĩ ndirĩ ndamĩona wathire ĩrĩa mũigai wa Njoroge ainaga atĩ akĩndenga teng'eria kĩnginyia harĩa aigĩte kĩrathimo gĩakwa ndagũtwarire makinya ithuĩ tũkĩnina wiki ĩmwe rĩ eka nĩ yathirĩte ĩka ĩmwe rĩu twateng'eririo nĩ wĩra nĩguo rĩu watũteng'eria tondũ rĩu pressure nĩ cianjia gũka andũ nĩ marenda mĩgũnda kwa Zero Hero rĩtwa rĩaku nĩ rĩratũma ũrũmĩrĩrwo nĩ andũ gwĩtwo Israeli rĩ gũcenjia gwĩtwo Kĩnyua rĩ Kĩnyua no kĩmũndũ kĩngĩ kĩngĩnyua na kũu Kĩrĩnyaga nĩguo rĩu gũcenjia Kĩnyua ũgetwo Israeli ndĩrenda mwĩroreri wakwa wambe ũthikĩrĩria hau especially we mũndũrũme ũkuĩte ngoro mũno atĩ Zero Hero number 1 namba thikĩrĩria rĩtwa igua rĩtira mwaka ta Israeli acoka ikara thĩ kĩoneki-inĩ gĩake auga ndekwenda marĩtwa mangĩtũthiaga gwetha ũrĩtwa kĩrĩtwa kĩrĩa ũrĩenda kĩrĩtwa gĩgũtũra gĩkũhinyagĩrĩria etha rĩtwa rĩngĩ mũtwara mbere nake Ngai amuoya mũteng'ateng'erie koguo ndũrabatara gwĩciria ũrĩa ũgũkua ndũrabatara gwĩciria ũrĩa ũkũraga mũtumia ndũrabatara gwĩciria ũrĩa ũkũgera ngero ũrabatara gũkĩra wĩ connect na maũndũ marĩa mena bata ĩka nĩ yathira arabu ya kerĩ nĩ ĩno rĩu wĩra nĩguo watũhire pressure rĩu gwĩkora rĩu demand ĩ igũrũ mũno gũkĩra nginya capacity ya tũrakĩgĩa no nginyagia hau tũkinyĩte
he handå njigagwo å kiuga we trust the process ithuä nä twetä kä kulan na kå thiä na mbere na gå trust the process na tå thiä te na mbere tå thiä te na mbere tå thiä te na mbere na Ngai no mwä hokeku Ngai nä mwega rä u rä mä aka nä thiä te å guo harä a warä na my wife niguo na wä na kana nä mwagä å kania rä u as a family niä nä wä wä ra wakwa ndå thiraga itarä ndä rahutia harä a family rä u mama nä ahota kå raithä kä oneki-inä gä kä må twara nä å guo onakorwo ndarä ndarothi mä gå ndainä rä mwe kä oneki-inä kä mwe kana nä araigua rä u tawatuä ka cindå maå ndå maya rä tå iga atä rä rä we trust the process tondå rä rä o å rä a må rathä må kä ambatagä ra rä noguo no å ramagucia å kamarehere bå polepole tå thiä te polepole tå thiä te na nginyagia hau rä tå rä o hamwe no må thiangä te ndå yå nä arå me nä ndä tigä raga magä kanyamå manjagia gwä ciria å rä a å ngä rä a å rä a å kå rä a rä u å rä a mwegega koguo o å rä a rä oho ndå yå ratwarithia karå hau nä ho nyendaga kå hinyä rä ria må no na ngakä irwo nä wamå igua rä u å rä a rä oho ona kå rä a nyumä re å må thä rä umire gwake tuma hamwe nä getha kä oneki gä kä nakio gä tå re tondå arå me aingä cioneki ciao ciagä te gå kinyanä ra nä gwä ciria tondå wakinya handå hana rä u ethe arä arä i moka magathå kia koguo ndå å rä a å ngä tå reruta na zero hero number 1 nä tå kaigua mwanake wä na kä oneki ndaciarä two kå ndå kå rä aciarä two kå ndå gå tarä å ndå å rä a å ngä wa kerä agä cenjia rä twa ndararega we nä etirwo kä nyua nä wega mami nä gå njiara no kä njä ta kä nyua no nä ndäigua ta ingä rä igä rä ra kä ndå kä ngä nä getha Ngai angarå rä re akerä ta Israeli ta Israeli akamenya nä rä twa rä acenjä tio igå rå rä a maå ndå macio mothe agacoka akandä ya Ngai akamå ndä ya atä nani no nyendie mä gå nda ta imagine kä oneki ta baba å rä a baba akiraga å guo å kå rå-inä wake akauga ona niä no nduä ke president yani kwä tä kä kaigua wä hau acoka arä kia rå gano rwa zero hero is very interesting ndirona ta tå rarå rä kia tondå no må haka zero hero tå rä gwä ta rä ngä nä getha warä ria arå me ara makuä te ngoro na må no kå u kwanyu kä rä nyaga kwä na thä na må no wa arå me nä må thenya å rä a maragå rä irwo mä gå nda ndemu ndirathire through rugano rwa thuri acio ndiramaiguira tha ndiraigua ni kaba Ngai angĩ moya rĩngĩ he mũthuri hau mawaheirwo 7 million akaingata mũtumia na imwana igĩrĩ rugano rwake rwĩ social media akĩmaingata atĩ nyũmba ĩrĩa akomaga arĩhaga 3,000 mũthenya kĩrabu aingĩra augaga nĩ kĩhingo arũme othe maheo mũndũ kĩrĩa kwendaga ciothe irathira ũguo zero hero ndĩambĩrĩirio na mbeca nyingĩ yanjirio na 500,000 ngiri 500 igiciara zero hero niĩ ingĩkwĩra igongona rĩakwa rĩrĩa njĩrĩga mbeca iria responsible nayo nĩ zero hero atekwĩgũmĩra kũruta agakũnengera ũguo ona ũngiuga mũrathani wa maheni ndikũgweta no ndĩrenda kuga kũrũgamĩrĩrwo program nĩ kambuni ĩyo atekwĩgũmĩra ategwĩta andũ kaitwarie ategwĩka harambĩ na ti 100 na ti 2 na ti 300 go sponsor event o uguo tu na ti kindu ndiragura okay event yakwa auge we niwe witagwo zero hero. What does that tell us? Iratwira atiriri we ukwite ngoro muno mundurume we wi hau aku ni to ndenda kwariria rume atumia ni marehe hinya ni maraigua covid no iguthira no ma boys out ni makwite ngoro muno mene mwina kiundu ya kuigua ta thi guthira ndirathira mwanake uyu ti mwanake mukuru ngikimurora uguo ni anake maciaritwo thutha witu na guku no riu haria Ngai amukinyitie ndakinyitio ni maundu kana kumenya muno. Number 1 ni mwitigiri Ngai. That's a testimony you can hear. Na kiaria ni kuigua mundu mwitigiri Ngai acoke tigira Ngai mundu uyu na kioneki mundu uyu atumia ni marumagirira mundu rume uramuonia atiriri thina ni umuthi turararira umuthi turahingirwo nyumba umuthi turaria mathuo umuthi no kioneki kiria ndi nakio kirumirire gwi kundu kiratutwara no magiriria mutumia aku ati muthenya umwe ni ukaumira nie ndamwiraga atiriri no amuonithagia kwi ndugatonga nie ndamwiraga atiriri ndamwiraga atiriri muthenya umwe no ngagukua na ndege ma ngukue na ngari njoke ngukue na ndege ni urona riu thaa ici ri angienda gutengera Mombasa ni guthii na ndege uri hite utakombete niguo twahingirwo nyumba ngamwira ke ngwire nie ni nie mundu rume mucio na ndakwira muthenya umwe ukarara gwaku muthenya umwe ukarara gwaku no gatuika ona we ati riu ati wewe ndie landlord ni ugakanyira ngiti gwaku guo urare mwiroreri wakwa ucio niguo tukwenda gukumotivate na ku muthenya wa muthi tukwire Ngai ni araruta andu from zero to hero
na niĩ no nyende ona thutha ũyũ tondũ mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka tũrĩkaga maũndũ ma motivation nĩ andũ matige gũkua nĩ ngoro. Zero Hero nĩ tũgakorwo nake arĩ ũmwe wa kũmotivate na kĩarĩa nyinyi atĩ nĩ kũhotekekaga na akamahe kĩoneki. Zero Hero nĩ mendagia mĩgũnda toguo twamũtangathĩra hau na tũrathiĩ tũkĩmũmenyithagia. Namba yao nĩ ũramĩona hau thĩ ĩkĩhĩtũka na program ĩno ĩgĩthira harĩa mũico nĩ kuona namba ya Zero Hero. Wabici ciao ciĩ Rũirũ, ũngĩthiĩ harĩa Rũirũ mũkawa-inĩ ũrĩa wĩtagwo Spa Mall ĩ harĩa Rũirũ. Wahĩtũka Rũirũ taũni ĩno ĩtagwo stage ya Inje, tiga ya ndani ya Inje. Wahĩtũka harĩa mbere nĩ ũkuona Spa Mall. Wĩ hau Spa Mall waingĩra kũu ngoroba ĩyo ũkoragwo hot floor. Third floor T10. Room number T10. Kũu nĩ ũgũthiĩ warĩrio ũhoro wa mũgũnda, no ũkorwo wĩna tũbeca twaku ũrenda kũ-invest, no ũthiĩ kũu ũheo consultation na ũteithio ũrĩa ũkũhota. Ona mwanake ũyũ nĩ mwendi Ngai, ndangĩkũnũha, nĩ egũthiĩ agĩkũhe kĩoneki na ũrĩa ũngĩhota kũ-invest na mbeca ciaku. Nĩ mũhũri biacara, no akũbundithie kũrĩa ũgũthiĩ kũ-investera. Nĩ augaga nĩ ateithirio onake no ateithie mũndũ ũngĩ. Na rĩu nginyagia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũkũ ngwĩra nĩ kũrĩa tũtatĩraga, kũrĩa tũrĩthikagĩria maũndũ ta maya ma motivation twagĩte gũkua nĩ ngoro. Ndakorwo mũthĩ tũkumaganĩtio nĩ Zero Hero. Mũgeni witũ wa mũthĩ auma Zero Hero we mwene etagwo Joseph Israel, na nginyagia mũthenya ũcio ũngĩ gũkũ gwĩtagwo Njũng'wa ya Wamũratha.